Thegio muno guku tauni-ini ya Nanyuki mihango ya kwiyandikithia kwa aiki ya kura nayo ni kwambitia ihinda-ini ritu ni ndakorwo ngigerera haria mihango iyo irakorwo ikiambia guku ofici-ini cia IEBC tauni-ini ya Nanyuki ni irathie na mbere na guko nginyitanira na aikaria guku Nanyuki aria makioete uhoro uyu no ritu muno makorwo makithomithia muingi maundu megie kwiyandikithia ta aiki a kura. Karibu sana utwire maritwa maku na ndio no nyitite maratathi ni maki na niki woyo uhoro uyu na ihenya uguo. Maritwa makwa njitagwo Florence Gathigia wa Shila HSC muciariro wa Laikipia County ona kurererwo. Ni ngwambite guthie kwirora kana ndi registered voters kwa IEBC nikio ngioka kumuhe uhoro community ri ngoro ndirario ndunju joe na de registered. Umuthi ni kwambiriirie andu ku register ni ndagerera kuu uguo na ndona andu ni ma registrate oro wega muno na andu ni mara transfer nginya kura o kuria andu ageni ni maroya kura o kuria so ni undu urathie na mbere. Okay. Na hihi uratitirithia bata wa kuoya kura niki? Ndiratirithia bata wa kuoya kura ni riri mwaka ro uyu ri ni turaumirire tukiugaga hoi hoi haki yetu thirikari ti njega na riu nie ngwira Gen Z maumire moe kura haki yao makamionania haria irebe-ini tondu twaumira bara andu ni maronire hatire solution na andu matirateithika ri tumire andu mathi moe ibande warikia kuoya kibande woe kura haki yaku ni your future your life. Asante sana. Thegio ni undu wa ukenda kuongerera atia? Ni ngwendaga kuga atiriri ta mutimia ri ni nguthie door to door ngiraga andu moe kura oko wina miaka 18 uthie woe kura oko nduri registered uthie woe kura no korwo ni ukuroma kwiruta nyumba guthie kuoya kura ni ndina ngari ni nguthie gukugira na ngutware woe kura nikio tukahota gwika atia guka decide 2027 atongoria aria mena uigiririku tondu tuthuranaga ruciu tukiroka kurikia ruciu guthurana andu baugaga ati nie kabaita ngiathurire o kwina mathina riu nikio thina ucio uthire ri ni ugathurana na uigiririki haria karebe-ini 2027 na ndirarugama gete kia limu. Asante sana, karibu sana tuko tukinyitanira no nginake atwire maritwa maku na tutirithirie bata wa andu kuoya kura. Thegio muno na ni njitagwo Ndung'u Iraji muikari wa Laikipia na ndi muikari wa Laikipia njiarĩirwo Laikipia no na undu wa bata ni ati umuthi tuona uhoro wa voter registration no wahingũrwo officially na ni uraingi request o ale mwaka uyu ni tuona Gen Z inegene ria marari nario na haria matindikire no ni turonire undu uria wa bata ni gukorwo twina kura na haki yao ya utongoria thiini wa bururi uyu witu ni wikia kura. Uko tari na kura iyo niyo civic right yako na civic duty yaku ku make sure no ya kura ni we register tabu ya kura na matata macio mothe twaragia tuhana ta Gen Z ihinda riri ria gwibanga twe mathaiza maria magirire nigetha gwikinya 2027 tuka make sure ati utongoria turabatana na turenda niguo waingira na niguo ya thirikari nigetha tware bururi uyu hau mbere ikinya riu ringi. Kuri no ndu uyu koragwo githie na mbere hingo ciothe tugathurana thutha ucio ukaigua tutiendaga acio hihi ni amahitagia na mahitagiria. Thegio muno ni ro wakiuria kiu maita maingi muikia wa kura ni ahengecaku turia ikia kura ni gukaga maundu maingi muno ta uhoro wigie mbeca na riu ni ona mbeca iria irathiururuka thaa ici na rimwe muikia wa kura ni ariganagirwo ni duty yake akarora magana macio meri kana magana macio matano maraheanwo akariganirwo ati miaka 5 aguikara magana-ini icio macio meri atikira magana macio meri mo mako dictate haria guikia kura ukira ki muhimu ni ku make sure atiriri tutinendia urigithathi witu mbeca na ni twa make sure ati aria twahe utongoria ni andu makuhota gutucubira mathina maria twinamo na tutikareke mbeca ituthiururukia hakiri na ituhinge maitho nigetha tucagure atongoria maragiriria. Asante sana na tuko twikinye hau ni undu wa mahinda guku Nanyuki mihango ya kuoya kura kwa kwiyandikithia ta ikia kura ni yambitie na tuko twithie na mbere na tabarira itu tuko tukona icigo ingi cia bururi hi kurathia atia ngimucokeria Moro Studio njitagwo Githui wa Wairimo.